May God bless you so much. More than this chance, I appreciate our Bishop, His Grace, Bishop Mwangi Wanjiro, Gayakora Adime, Nekurutawira Muneneo, ona nige koduta nyoba, omuthi, umenipeleka out. Thank you so much. God bless you. Bishop Damai, God bless you so much. Negoka, igogone ria Bishop Furatu kaho muthi, no go nugo tole kanere turutawira. Appreciate Bishop Damai. Bishop Joshua Simon, otogo igwa Bishop Wanjiro auga, ni otukunura gamuno. Ni watu kunura dani gogeregia kwandika notice yaku garigo kwandika gaigwa hau ni hora kogo no gucoka kugucia ringi nigetha uhe horo cio moto ni njui we mwarimu wa theology ati mukwiro uyu wanyitwo na oragwo niwe utumire tuke haha na twacoka ithuothe twakorwo tukihanwa ekwirwo na no acoka uga he mundu auga ona mundu muru to ne kuhenania ne ariuka uguo murauga ri reke maheni mau megutuika matuikire gwakwa reke maikare gwakwa nengerai mwiri mwiro nduratora kwa nyambura ithamutio kwa nyambura etie hareke yu hare mere igagwo uyu nduratwarwo. So thank you Bishop so much, may God bless you. Tuko na mzee wangu hapa Bishop Sammy Brown, muthuri uyu niwe watumire ngatuika bishop na gegatuika guo athaithite kindu between 12 and 15 years ajirite we ni wagirire ngamura maundu mau ndingenda nginya maundu ma reverend ngamura ndikwenda ndiendaga undu no mwe ukundua mwikuwirwo na ni ndahunjitie muno na niwe mundu wa mbere kunjita Kenya kiungano kina andu aingi muno makiria ma 3,000 na ikuru na he kabisha ndirekirite status dina nguo ya shuka ya thondeketwo ya kitenge ninyendete nguo cia Nigerians simunaniongana nazo mara nyingi because that is African attire na tondu ndikiafordire iria nini ya raithi muno hindi yo nguo ya Nigeria yumaga 9,000 10,000 na tondu ndendaga na ndikiafordi ngethi isiri kwa nguo ngegura geshuka ici maleso gitwara meri kwa fundi duterwo ota cia Nigeria no mundu ra wathondekire ndoi mashuka maingi mandikagwo maritwa makomeri irumi mashuka mothe ndoi ni mandu akianda si watu wa Mombasa na mukikosa nasema nitamvalia leso riu mundu akiraga karora shukore we na neighbor niguo rarumwo nikoragwo hau handikitwo utalala huu na hau bage mkonobilika riu niyo nakio darutire irumiria ndakirona yoge hujagia no irumi ciro haha thi tondu nani ndiakioe but Bishop ni anyitire ogeni na ningumura kaundu kamwe tondu ndirahunjia ntohunjirio ndenda kwaria ciugo cia ugi togo my Bishop ajira ndakinya kiungano-ini kiu tondu we ari na hunjia aruraya and we were there very many senior clergy na riu ni ndakirwo mundu muhuthu uguo ndathiete na ngari ya mororaini ndakinya hau rucini ndaingira horo ngioka ndetwari just a pastor na riu maundu macio mangi mothe ni ndaregete wira ni turutite na thina munene muno tondu ni ndautigite biu na ngenda guikaraga mucii na henda ndendaga gutigira Bishop Mwangi Wanjiro uhoro uyu wiki athiage na mbere ndathondekire kiugo kinene hau thutha hakwa ngiiga nguku bata nyoni ciothe icio monaga na hau thutha ona mere ni okire hindi mwe na hau hindi ya macaka ya mamami onire nguku ciaragia tukiaria. I just wanted to sit down there nderoragire nguku icio but the man of God, my Lord Bishop, reappointed me with the authority of the Bishop to appoint me then to be your Archbishop. And are you in agreement with that? Because he's the one in the authority. Because he is the one in the authority of the church, not myself. I'm not in the office.
It is his work to do the office. And even coming back, to be an archbishop, we still remain in office because the work of the archbishop is not office. It's just to be a father, to ordain, anoint, teach. Lakini hii mingine yote, Pastor Sammy in the capacity of an archbishop, sijafanya kitu. Hata wakati tulifanyia Mary, mimi nilihubiri kidogo, na sasa wewe uko hiyo kwa mpangilio. Lakini hii kazi nyingine yote, hamuna kazi yangu hata kidogo. Ari arwaru nyare mahoyagira na nacio maramurwa nimekohoya bishop haha, bishop ibu haha. Mnataka mimi nifanye kazi kutoka vile nilizaliwa mpaka nikufe bila meno? Simuko hapa ni rehe dogi kana italeketie nawe godago kuhe uira wa wira ora waduteire na riu nirona Ngai no akoigite muoyo, and I see and I know ni uruteire Ngai miaka mingi muno wira, and we mundu wa murete andu aingi muno. I want to tell you thanks for the job you did about 15 years ago. You walked with me, you give the strategies and the statistics so shakoma nejikanidha. You introduced me to the office of the anaitwa nini waziri wa sheria, the office of the governor, anaitwa nani, attorney general, yeah, the attorney general. The office of that is office department that governs the churches. He taught me almost everything that I know, and he has been so close to me. Nekwenda ukwero gutondire kite ukwero gubere ya andu aingi no ukorwo volume ya kutine na tatene no wira ure wana ruta ure okuo muingi. Kwa hivyo wewe uzeeke vizuri, uzeeke na amani, hakuna magonjwa mingi, no urwarage mirimu minini tu o iria rwaraga andu akuru na no homa, matiri mirimu ingi o homa no ndugakorwo maundu mau mangi ati maguthua makurengwo maguru. May God protect you. God bless you so much. Gwenda kwaria uhoro munini wigie andu aya athuri aya twinao, tondu ni turi na andu mena bara thiini wa uturo witu. Ni gwenda Akorinitho wa mbere 4 muhari wa 13, na ndikwenda inywe yange mukorwo mugithoma tondu muguthama, gwenda muthikiririe. Kanitha witu ndu na screen haha, but we are under construction, tunajenga, na tukimaliza kujenga tunaweka hizo vitu zote. Tutigeiga screen haha na kwena mafundi macoke maguithirie kindu. Kwa hivyo zitakuja ziko zote tondu ithu tuli Ngai munene. Kono uthomere Pastor Charles 1 Corinthians chapter 4 verse number 13. 1 Corinthians chapter number 4 and verse number 13. Na riria tugucambio no guthaithana tuthaithanaga nginya o umuthi tutuagwo tari ithue giko guku thi. Turaingira wira wa kuwirwo ndukahanane nao, ndukanacokie. Ithue ni guthaithana tuthaithanaga, tukamathaitha tutige aitu, tukamathaitha uria wi iguru makiria aya tu, tondu amwe ni ciana citu, amwe ni aciari aitu, angi mahana rika ria atumia aitu, angi merika ria brother citu. Tutingihota kunina andu aya tumorage na nimi, ona tungimakasi na maguta. We don't want everyone dead. Ithio tuli Agikuyu ni tui mathiko megoro, mazishi iko bei kali sana. Tutingihota kuraga kwa mundu tugacoka tugathondekirwo WhatsApp group na ndio turarogira arakua. Mathiko megoro ginya kuruga, mathiko megoro ginya transport, mathiko megoro ginya hama. Tutingienda andu makue ginya cioru. Magiriro gutura ni marithia mundu akona warumire muthuri nawe waciara twana twatuika thuri wakoraga kirumo o uria warumite muthuri uki. Maundu mau meturihanagiriria na kou ni njugaga ona mutumia he onyariraga murume it's okay munyarire no menye ni ugaciara kahi gatuike murume wa mundu nako kagerio hora bageririe murume guo na ndukana negene kahi gaku gakirumo ati ukorerie tondu na gaka we warumaga kene kare oka mundu
Ona muthuri ucio wina hau uririkanaga ni mwana wene. Umeretwa mtoto wenyewe na rukora mwana wanja no rurohoragia mwaki. Nyarira mwana ucio wene waku no akanyarirwo. Ona muthuri otaguo mutumia ucio we gwaku ni mundu especially utumia ni magiro kuiguagirwo tha ni undu wa desperation. Tondu gicira mundu urauma kwao ri. Tarunyina shiro Maira na Fred na ni murata wakwa muno ni mama nampenda sana. Genaga ni gukora me close muno na my wife na matho magana sister yake. So ni andu akomwe. Riu reke jarie na uyu tondu niwe wiho wana kou. Tatara mutumia to uyu agatwekania kuria guothe aumire. Agoka ginyoha. Kaweyorie kweli ne distance kwa tumia mathiaga. Ni kunene muno. Oikora mundu ahikete Meru na kone na Ikuru. Icio ni kilomita 880. Taweciria inde wa Nyandarua Kaibaga. Mutumia kwa no Maragwa Muranga. Icio ni kilomita 800 na decimal 4. Mutumia ucio ndagirire kunyarire kira moko-ine maku. Aumite kilomita icio ciothe. Akehotha gatiga andu wao na indo cia na nyondo irio ngire na ithe na nyina agokorwo aronera thina gwaku. Maundu mau ni magathamira ciana-ini. Menyagirirai tu. So what I wanted to say, Shugoni ni tu toredero ni my Lord Bishop. Hede wiro yo kuruto we bara nyingi na we mathina maingi muno. Na nikyo kuona ginya Paulo augire kaundu kamwe. Augire augire uria werireirie gutungata wira uyu akigirwo gutiga we mikana mingi muno ati hahasa na wira uyu ri tondu ni kwenda uri oramurwo anyite tondu kwenda muhujia Bishop oka Dari wiro kia roka gwikaro katonya te igongonera maguta na nikyo twamuhe time Samuel ni umire Rama haha na Ruhia na tondu ugire ithuĩ na inyuĩ tuma haha na Bishop ni ithuĩ tukumurundira ndegwa ĩno ĩraitĩrĩrio maguta. Nĩ ngwenda mũmenye ũũ maũndũ marĩa meragwo tiga ti andũ othe makomerĩtwo. Niĩ no tũingĩre thibitarĩ na Reverend Kagunya we akirio cukari karathi mere agirio nyama. Virginia Reverend ahingũrĩrwo iria kũhingũrĩrwo ndagĩtarĩ ahingaga kahingũra. Ni ukoraga mundu mutongu pio aingira thibitarĩ niwe hingagĩrwo iria na kahingĩrwo nyama na kahingĩrwo ini ginya ini na kahingĩrwo kwaga kũrĩa ini na mara na ngũkũ na ke mundu urehurithania gethera mburi miariro na ciana ithi thukuru akinya thibitarĩ arorwo thimũ ndagĩtarĩ akamwĩra ini o muthenya maita matatu na ni uri utakia afford no uri ukia afford akarugamio ogwo niguo anointing ehana pastor Musa gwitwo-ine gwake ni bara yari nene tondu arutwo guku kwa Firao rathi nginya werwa Midiani acokithio na ndaramenya kwaria nginya reho na andu akwaria amborano na ciana ciake na atunywo kwao hatire handu ngithoma thiini watire cha Biblia na andu athiro me haha gutire handu nie ndona herito kwa Musa kwa location iriku tondu nginya mwana wake endire gutuma Musa oragwo tondu ni makinyire handu ataruithitie kihi kira kiinirwo ni hece ndungu gihike hau getagwo niende geri shoni one ta imagine akiuga mwana ucio ri tondu Ayubu Ibrahimu ni mari kandira na Ngai ciana cia tuhwe cia Yahudi iruithagio mbere ya thikũ 8
karia gake gatingĩhotire kũrua tondũ nĩ mbara ĩkuo. Mara Musa ũyũ baba nĩ aitire ciũra, mara nĩ aitangi, mara nĩ agarũra maĩ matuĩka thakame, mwana ũyũ ndangĩaruithĩkire. Na me njĩra-inĩ ihinda rĩkĩhĩtũka, nake Ngai tondũ nĩ Ngai wa mwĩhĩtwa akĩguthũkĩra Musa amũrage nĩ gũikara na kahĩ kau gatarĩ karuu. Rĩrĩa Ngai amũringire arigari gĩkene gĩtherigwo, thibora mũka akĩmenya marorania na Ngai kahĩ, akĩguthũkĩra nyura, akĩguthũkĩra mwana wake akĩruithia, na ndoĩkaine handũ arĩ surgeon, ndarĩ ndagĩtarĩ, na ndaruthanĩtie mbere ĩyo. Ũmũthĩ Ngai nĩ ekwarahũra aruithia matarĩ makorwo kuo, matarĩ moneka kanitha-inĩ ũyũ. Nĩ gũkuma mathibora matakareka rĩrĩa mũndũ aritũherwo nĩ Ngai, rĩrĩa aritũherwo nĩ wĩra na acirika agĩthi kũgwarĩ, thibora nĩ akaguthũkĩra nyura na nyite kĩga kĩrĩa gĩgũbatara kũrengwo kĩrengwo. When I was just to get out of life, when some guys intended to finish me, when I had to die, I really had to die. Even the prophets had seen that. Brother Kagane Bishop na my PA harĩa mweni makĩnjĩra maũndũ ndamerire. I was just laughing and laughing. My Lord Bishop, kone harĩa we nĩ njũĩ mũnene wakwa mũnabii wĩ mũthingu na ndũkĩhenia mweni anjĩra ũguo na tũrutĩte wĩra nake mĩaka makĩria ma 10 na kĩndũ akuĩ 20 na ndarĩ aiya ndarĩ ahenania ndarĩ no hau tu nĩ ndĩrarĩkia kũmenya mweni nĩ wora. Akĩnjĩra korwo ndĩrona tiguo augire ũkatũthi kwĩ Bishop. Bishop nake nĩ gũthekerera pio. Because some guys wanted me not. And I'm telling you I was away. But akĩarahuka thibora ũyũ akĩarahuka akĩmena gĩkonde gĩkĩ kĩratũma twende kũninĩrwo mũnene witũ na tũthire ithuĩ na kĩoneki gĩkue akĩguthũka akĩrenga. Rĩrĩa ndaregete gũikara nyũmba na ngaikara nyũmba mĩaka 2 itarĩ ndauma nja, mũndũ ũgwĩtwo wa kĩrumba Ngai akĩmũhũthĩra nake akiuma na kũu akĩhenereria nginya agathondekera keki ya kũhenererio. Na magacoka magoka na Bishop na arata angĩ studio mĩgetha mangorera itanauma tondũ moi ndauma hawezi kunipata tena, manjoheirie hau. Can I tell you tondũ Ngai witũ nĩ egũgũtwara wega mũndũ wa Ngai. Ngai arokũmenyerera. Amen. Wĩra ũyũ rĩ korwo rĩtana no rĩ yaũrwo ta nguo nĩ nĩkia wĩ yaũririo tene. Hĩndĩ ndarĩ mwĩmuto, hĩndĩ ndarĩ gĩtarũ, hĩndĩ ndarĩ Nyacaba, hĩndĩ ndarĩ Ruai, nimezunguka hii kitu yote, nimezunguka hii dunia. Nimehubiri kwa Wanandi, nimehubiri kwa Waluo, nimehubiri kwa Oria, nimehubiria Wagiriama, and I felt like tigo igedire. But Ngai nĩ egũteithia. Gwera ciugo ingĩ cia ũgĩ hau ci hau verse 15 unairutu mũriũ nĩ ngũkwĩta twĩkange na rua nĩ ũndũ atĩrĩ ona mũngĩkorwo mũrĩ na andũ aingĩ ta 10,000 tandĩkaia njikaio ũguo tu andũ a kanitha empire na priesthood one ũguo. Thank you very much. Tathikĩrĩria hana mũnyite point ĩno atĩ thoma rĩngĩ nĩ ũndũ atĩrĩ ona mũngĩkorwo mũrĩ na andũ aingĩ ta 10,000 na ngoja hapo agwĩka atĩa akumutwara mukinya harĩ Kristo maithere mutire namo maingĩ amunie nenie ndatuĩkire ithe wanyu. Tathikĩrĩria nisome kwa Kiswahili, kwa kuwa ijapokuwa mna walimu 10,000 katika Kristo, walimu. Biblia ya Kiingereza inasema you have thousands of instructors. Atona mũngĩkorwo mwĩna arimũ aingĩ, Kiswahili inasema hamna baba wengi, ona ko mũrĩ na arimũ aingĩ maithe gũtirĩ. Maithe gũtirĩ. Gĩkĩ nĩkĩo kĩninaga kanitha na gĩkĩ nĩkĩo kĩratũma tũinainio, because structure ya kanitha cia Pentecostal ndĩtambũrĩte maithe. Na nĩkĩo our spiritual fathers today gũtirĩ kanitha ũmaroraga. Bishop Joe Kyle died angry
ni ndiare ho hindira hunjagia ndari mwana na rira ndamumenyire ndina irofikiche guthi fellowship kou weekdays na ndathiaga hari ambassador hau iguru just to know him because he was a man of great work. Ndenda kumuona tu a man, African man ore wahitukira handu keruru giake gegokeria murwaru keruru, and he died angry. He was just let down. But I thank God for Bishop Masinde. Niamugurire gari na makimutwarira. Them who knew him closely, meet the Moita literature. I have seen my bishop, Archbishop Kibarabara, sitting down somewhere and asking us, Tashiana, manto, na already maita maikemuno, kinyare tole mathiko manyiro agaruya, ona magena magekauga, manto ino mutaga muneo, ona ajetira hede mo kwa mathiko manyiro agaruya kwa jara Gitahi, Gitahi. Todojo ne fafa, newe either wa Kenya spiritually. Oshone mahujetie na modole wa Nigeria mwanene muno. Tulikuwa tunamuita nani ule? No, nainda hosa. Mwalimu ainda hosa. Mahuje na kibarabara. Na jokayo maikirio horocio goko. Bishop Margaret Wanjiru. Ndino horo wa kende koto soto. Nyamuci mureta marito mayaga ira uo muthenya turare husa putwe ifuku twe TikTok kwa turareta kuku ama buzi sijui. I saw them talking about her, but aranagia akeririo na mutumi ucio tagiririo gwikirwo maundu mau kinya kwenda kuiyo kanitha. And somebody has taken her even to have the court leading a legal address. I don't know. Where are the fathers? Who are the mothers? Mimi kiona nikitegemea na uzumzee hapa hivi tunakuranga na yeye na tigane hale maundu maingihire. O mwaka ndamukeraga ngari tugathi wiki ngima holiday December tugakora haha mweri 25 kwari hiwaini ono ndo arete kinya kuria kuri iria rena goko retharukagiria itumbe hau mwena-ini retharuka mai retagwo ndwi bagoria na agacoka katwara na goko bisiri akanyonia kundu tukurara mite iguru nyumba cia kito mite iguru twambataga na muti uguo ndeu ndakinya hari iguru ngamuria terere nyumba ino ina kioro akajia giaki tondu twi handu iguru ngamuria uko gikinyirira uguo tweke atakajira na okoro kumite Nairobi uke guku gwiteithia na akarega kunyonia no ni muti iguru nao ona tutienda thiku cia ruta maira maingi kae tu na sisi na wengine wengi Archbishop Kitonga and the other people. Lakini why do we have no fathers? It's because even fathers riria me hamwe marwaga mbere ya ciana kanitha wayo na mutungatiri wayo na wayo magakorwo mararwira ciana na mararwira shirika. And I did my bishop here kuona andu akanitha witu me kundu kungi magithoma. That's very good. Reke maikare kuo tondu mundu na kinyaga muciaga cenjanie kirato na sister yake tondu kiramuhihinya na keyo sister kitimuhihinyaga mugacenjania tiki ni kiranyihinya tekira we na weire cia kucingiraga andu ni macenjanagia uguo na ndu mwega ni uyu angikorwo we no honokithie andu kana uhunjeria andu mangigana guthi kanitha ungi maiganire wagirwo kwihurira thurutia tondu you are a coach. Niene coachete andu ingi muno even when my Lord Bishop was not at us na ndona mundu gwitwo Buru haria ndamunyire mwanake munini atura priesthood munini maranga gathinda ndora gacoka ningi agathitheka goka kauma theka gathia goka na murango kwa muhingure wete mbea tu utarudi na ndikokro na thina ate tondu nakorwo gwitu ni ndemo fundithete ni ndemo amurete no maguta ti makwa maguta mau mamuitikiire ni mangai na matiheragio ni dini no thie dini ingi no tungate o ngai no ngigwa mucie ni kwina bara kana wahinyiririo mundu coka kwa ithe ukiririkana gwa thoguo kwina nyama ndongiria irio cia ngorwe ringi kabothi uhuragwo no riage wega. But me, I wish them always good. Ndina ndo meruraya doing great. Ndina ndo meko doing great. When I look at them, I really kana mundu wa coach wa Arsenal etagwo Arsene Wenger
Adamede tonfira na moyo muthuri utio. Arsene Wenger rire atura na Arsenal dia winire gikombe. Todo Arsenal dia arwagira ikombe. Arsene Wenger endete guthondeka ciana. Atonyaga ma estate kinya ma Africa, kinya Nigeria, kinya Cameroon, akoya athaki. No wathondekira athaki ngeweta gukinya maiguaga very na goko Africa metagwo something JJ Yokocha na wengine wengi sikubukie majina sahi. Kanu ya no waete kanu aciothe na arikia gukweana kiacio amathondekaga strikers timu iria ingi ciothe ya Man U na kunako maguraga athaki Arsenal na riu njuga priesthood is the Arsenal ahuja marenda andu marenda gwatura moku ya shirika you are free to cut okigwe no gwatura kanitha kuota tukuyuria ngiorio tondu ithu tuthondekaga njamba nowe acio wakuwa ne megukugia tondu kinyitira bya training iria magakorwo me senior gugukira ugakora tu training ira mundu uyu ari ndingikinya nuthu ya kureumite because I believe myself I'm a good coach. Oh yes, you are. Lakini wale wanataka kwenda kwingine waacha tu wacha wajaza sisi tunaenda hata hatutakigira mundu wino ndu na nikio twego coordination tondu this our calling we are coaches. We want to declare him, you know, nidarete my Lord Bishop wale kani horera de muroragire kuni mucie na ngimuraka jikara de tamu memba ke jira sawa ikarathi murohoro wothe ni waku ngimuno muthegi na hinya wothe na indo ciothe ciotongoria ngimurathage members othe ngeikarathi arugama kiuga tondu munene neni ndwikire bishop na neni heire muthegi na neni na mafuku mothe na wajira jathaga amemba othe na watu kama memba riu tamo memba uka wano ngiakaranirie watho ngikinya hau mbere ngirwo uguikarira haha tondu ne nduite matua na tugatua na thuri niwe gukorwo bishop witu ugiekire atia we and you really surprised me ndungikararia munene ore wiho koguo no kinya tukare tukigiraga andu ngai akorathime my Lord Bishop may be seated wendi wako kuma tene aria tukurite nao George here Pastor Bull they know I love people too much. And number 2, nigumutuma wira na inyua hujia tondu mundu ni agwetaga uria ari na nigumutuma murore nima bishop maiga na merefo yakwa Nairobi me TV ni aigefio ati me kanitha-ini ciao mena TV ciao kana channel ciao ithuĩ nĩtũrĩgĩthima TV na kĩgongona gĩakwa nĩ kũrĩ kanitha channel ya kanitha ĩrĩa ĩroragĩrwo nĩ andũ othe ndenda kũmwĩra atĩrĩrĩ tethiai mũrore kwa bishop ng'ania na ng'ania mũnjĩre nĩ mũrĩ muona mũhunjia ũngĩ akĩhunjia hau ona wa kũu no njĩra yo na mwĩ hau na ndirenda kũgweta andũ nĩ ya mũrorai kanitha wa ng'ania mũrĩ muona mũndũ rorai kanitha mona kũĩkaine nĩwe na angĩkorwo rũgendo no ihoririo ĩrehwo kĩngĩ gĩa tene ucio na hujau ndangĩheo no oe gwakwa neaga mũndũ wothe microphone na patia kila mtu microphone ona nĩnyitaga microphone ndate kũmenya kamũra ogĩũkire ona ũyũ akĩhunjia kũu ndarehorerio kamera kĩkũngĩ gwĩkagwo guo I am a father, I'm a coach. Oh yes. You know, when I gave powers of the church to the presiding bishop, the bishop on seat, the general overseer, I would jera majete tene taikomi man anene. Ginya glory to ginya ganyo sa isafari pa kiginya ne ateti. Agwa kinyiri atia. Oheane powers. Guthiaga atia. Dama fundithio ria oga Yohana. Damarageria ohoro wa rucio. Ugakorwo kuo kwagia maithe. Na kugia maithe ni kwendwo ni ciana. Na ningĩ maithe mau meiga na mũbango wa gũtuĩka father. Tũikotwo we ndũngĩkorwo we mũthuri na ũrenda kũrara na mũtumia wa mwarĩguo wa mũrũguo. Ito na gũcagi-inĩ nĩ kũrĩ ithuri ciho. Mũndũ athiĩ rũraya mũirĩtu wega tigwo na ithe kerwo ũrĩikaraga ũguo kwa mami nginya ndĩgwĩta ũgakoraga baba wao rĩu wa kũu thaa 10:09 enyunjure wa nyũmba akahũrahũra Wangoi newe oroiga mbu ndaigua ta ũrauga mbu kamũra he baba ndugĩte mbu ndugĩte ndaigua tarĩ yo nĩkĩo ngumĩte ti mbu nĩ harĩa shaitani amũgucia hani hotoragwo nĩ ibu apostle ni mbaya how no. So I want me to be a happy father. Pastor Bull knows what I'm saying. Todorira akorete na ni kuma mathukuru or wana game mo microphone
Uliona kigiria mundu kuruka makegoko na ini. Did uliona? I love it when I see you seated. I love you when I see you when I'm seated. Na kogi mutigio no guo na kuriku neni akoroti nini. Reverend Mary niko ninakuangalia hata kwa hiyo kitu yako. Nikikuta haupeani wengine wakaribia hapa. Akora tu uketo ikiraka na hale ya mucie. Gofudithe guthambia ngari. Cia topaz. Utawape just wale no to mundu wothe ukineagwo tuli kuri ire tu nginya tukiheaga wera wa asha tukamura we ni woraga ageni maikira wa visa koya irato cia hunjio the akahura wega akahura akahakara ngicikaigwo ona hunjia mathia matamui no kuri ungi nginya akihura uguo ni ararora na giki ni kiau giki ni kio riku o hau hagatora munu hanu hutiri irato ciaku ndage hinya wa Ngai ni na barenda ti hinya wa Ngai ucio no waciega. Na andũ mena ngoma andũ mena ngoma thikũ ici tondũ nĩ mareyaria mũno Apostle Ibuni areka kũhunjia gwitũ na acirika mwarĩa close to me nĩ manyandĩkaga message aura kĩhunjagia atĩ mzae hau ũrauga atĩa rĩu hau ũrauga atĩa ni mbaya. Can you imagine it happens? It happens. No kinyorero guo Reverend na arĩa kĩmena kamita Pastor Judy ndukatwarĩre hunjia mũirĩtu mũgũrũki tene aratwarĩra tungatĩri irio na aratonyera river thitarĩ kwa mũrogi. Just coach, let us coach neguo haya tacoka hau hama fathers rĩngĩ Bishop Mwangi uhanyite biũ because this is what I want you to be and you be and you be and you be tondu ni undu atĩrĩ ona mungikorwo muri na andu aingi mungikorwo na andu aya andu ibuku rĩa gĩthũngũ rĩrauga atarani arutani makansura ma instructor mukorwo na 10,000 akumwatwara mukinye harĩ Kristo amaria mangi mutwara mukinye Kristo nĩguo kũhunjĩrio nĩ andũ tukĩgwe Kristo maithere mutire namo maingĩ niĩ ndatuĩkire ithe wanyu tondu nikio niĩ ndatuĩkire ithe wanyu tondu maithe ti maingĩ. That's why I became your father thĩinĩ wa Kristo nĩ ũrĩa ndamuhunjĩirie ũhoro ũrĩa mwega tondu ũcio rĩ ndamuthaitha mwĩtĩkĩre kwĩgerekania na niĩ na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio nĩndarekia Timotheo kwanyu niwe mwana wakwa thĩinĩ wa Mwathani. Ndĩraiguire mũndũ mwarauga atĩ gũtirĩ mũndũ agĩrĩirwo gũtwo father kanitha-inĩ kana baba atĩ kana mwana ũcio araria hau tini ĩyo yakwa ĩrarĩrĩria fathers as very spiritual, fathers are pillars, fathers are the standing pillars. Atĩ nĩguo thĩna wanyu gũtirĩ father maingĩ na namarĩrie tondũ Paulo ndakĩhunjagia itũũra rĩmwe ena gũkũ bishop ũcio twĩraga ahunjirie Korintho ahunjia kũ nginya akora atĩrĩrĩ mwĩna andũ aingĩ mangĩmũtara no ndathiũrũrũka gũtirĩ fathers. Paulo ndamwendete mũno tondũ gwĩ kũndũ athire kwa boy ĩngĩ akĩrora ũguo akĩrora akĩhinda rĩa kwaria na microphone akiuga nĩ ndathiũrũrũka gũkũ na ndona magongona maingĩ mũno na nĩ mwĩkĩte wega nĩ kwĩĩkĩrĩra na mũgekĩrĩra kũruta magongona na nĩ mwakĩte altars nyingĩ biũ atĩ no harĩ mwenda akora igũrũ rĩayo altar ĩyo handĩkĩtwo atĩ yamũrirwo Ngai ĩrĩa ĩtoĩyo. Na rĩu ndona ũmũthĩ ciugo iria ngwaria cia Ngai ĩyo murahunjia mutamiui. Nona Paulo arĩ mũgĩ githĩ ndarakurify gũtuĩka father nekere gwakinya na mũriũ wake tũgũ Timotheo nĩwe twatũma. Now bishop rĩu ndũrĩ pastor ndũrĩ reverend anymore, you are more than a bishop. Andũ aya othe togu maandĩko macio mauga you'll be a father as I became your father. Na we ũthina mbere ũndũkĩtie ũtagũbora tuĩke ta niĩ nĩgetha andũ aya othe magĩe mabatha. Rĩu hau hangĩ nĩtũrĩaria nawe ũrĩa haikaragwo kahora no nĩ ngwenda ũikarĩte thĩ hani njire mwanake ũyũ witũ. Sammy mũtongoria wothe akoragwo na ciongo 4 monanĩtio thĩinĩ wa Biblia wainũka wethe ũhoro ũcio. The face of a lion, the face of a ndegwa, ox, the same ya nderi, ĩyo nĩ ya mũndũ. Thank you. Taigua ũthiũ wa mũndũ nĩ hĩndĩ rabatara gũtuĩka a father nginya he mũkaguo
sometimes wives need to be treated like daughters. Tondu ko hindi me emotions ciao imaguitagia muno na ne very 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 biological niguo mombetwo ni Ngai na senses ciao itutwaranaga na ithui ni matuaga matua hau na makarikia ona ngio ari acokagira nomo ahitukite keno ati ni kuria kuraga kadika ndorio ni kiri ndora atia agacoka tu ugituika wina face of a man urikorwo hingo ciothe uradeal na ndoya as a man. As a man, they feel a father. Na bewe gine ya ndegwa ikururagio mirau. Nikinyo litukaga ndegwa yo mukururie na ndoya mahiga okururio kimonagia. You be a hard working man. Okire tene makona rira okiraga makona wiroro tuga utuko ikara na mafundi ha kugia kotiga guikara visio cogage giteke ofisi de gikarire miaka 25 ndenda kwenjera kuo riu nyuma magara gogo no tondu yokero munini ni wega but they understand what I'm telling you. Hoida watu kadegwa ira ciana twathie mugunda murao ni kuonekaga tukadegwa ya makrusedi kesha kwa murana gukunurana kuhithanio hiki kuheana thakaramedi kururia ndegwa ni kururie nigetha Ngai ari gutumagira thibora agakurehera kanyura odo wacio nge face yo ngeitari horo wayo ni ya muruthi nigetha ndugatuke mundu me mukigu kana pastor mukigu kana bishop mukigu ndogaikare na part utare na part ya muruthi ni the king of the jungle na hatire kubishana muruthi ni discipline na hatire kubishana muruthi we mucamanio yayo yacirire kuma thaa 2 nginya hwaini 6 mahutikia agenda imwe na gutire kwa mucamanio ungi mujenda na hitukirio yathomwo ni secretary yathomirwo atiriri mutwatua mutorira wothe wa muruthi ona kugikaga nyama tutikare nyeki miruthi kiuga hey as many as the same opinion say hi miruthi the kiuga hi yorio ne ndiaririe miruthi kihitukia ona kugihuto muruthi nduriaga nyama nduriaga nyeki uriaga nyama ona we na kanitho ngithine kana otindiko gutire gucenjia ora uikaraga Ngai akuhera uikaraga mahothete matahothete Ngai akuhera uikaraga utuke kindu kira twaragira ciana ciaku monagire mutumia kuikarega na gikeno muruthi nducenjagia irio na nia haha menya wega nie ndi muruthi ona andu aria manjitaga Simba Gatia ona andu mahei heo ndehagirwo miruthi na ngamakita Simba mwenyewe Gatia ni Simba na no nginyo kamenya kurwa bara mundu agetikiria atature kanitha mundu getikirio kiathukie kanitha gwaku no rumirire nginya microphone ukihure mwe hucha mugeni ikirwo ni ngoma haha aje kwa ataki we kana kanitha kana mutumia waku ni wagiro kwira DJ yahorie machine icio ocoka omuthuri wa kanitha abata mwire naomba microphone hedona ndo security na acha magarie mundu ucio aheo mai ainuke no ndungikara hau githomo githire ati uri correct rita pana siba pana ona muhudu okira rucina kwira ndiraumire priesthood ndatiga kanitha wakayore ndira ucio ti undu we ndwitanite kwa Ngai kwanyu kwanja nimenya ni kunini maito wajiro no mutwarira ndu yakwa magae broti no agwitikirie ona uri umwe gwitikirwa kiri otha cia Ngai acari matakiganitie kwa ona ciana ciao coka marehere ongi koguo ndira guthukia wira ndathie tu ciahenda tu katare thiko igire tu amagare Ngai yake tiga kwaria tondu rurenda ruria ahana keiritu kiria kia Jakubu kiorite na githito gia ithe atomire maginyirwo na muruthi na ngui cia bororithi na ki ndu agithito mukuire nie njiraga mundu renda kuma kanitha tiga githito giakwa pana enda na maneno yangu huko na huko pana enda nyenyenyenyenyo kiharibu kanisa na ngokoromerera ngira githito giakwa na hapa mimi nitakata anga yako nitakamata anga yako tu hivi uta clear utakuwa tukisema weka mawe hakuna mawe inawekwa tasema weka mawe hakuna ni mbaya tutike gwitikiria na wakoro ninyu muheto itabaya cito wauma Dibora cokia gitabaya kanitha-ini urabatara gucina kana guikia iguru aca reho racina giaki cokia kanitha-ini atakira ona kiremba kira kina munene wakwa my elder brother hesa ndungu tone oyo ni munene wakwa ri kiremba kiu kigwa ndurenda kio racina giaki baba cokio garu no ndehere ukwenda ndigitware kau ne njoe ndungika uguo ndaguthaithire muno twina ikuru onengere ona njikara na kio thiko igiri ukirega
You see, maundu macio ni magirire kurorwo na andu aya muikare mugitigagira Ngai na mutiketikira guthi na ithito ciene. Anga yako itakamatwa. Uguthi umeiro we urute mihuyu. Ugerie kuguciriria kindu. Mimi nimekana hawa wazee na wengine ahujie show iko dagwa tamafafa maito. I thank God Bishop Kitonga the senior githing kithe othe gutiri mundu to Kitonga. No na genyo no na thaici ndi hari kwa ule kijana. Kuja kijana yangu. Agenaga muno. Muthuri ta kibarabara. Uraigatire ngoma ile ciorakaga Jesse njira ya ngongu na cingataga na mikuaju. Mundu wikite ciama ingeinaini athi. Genaga muno ngorete muthuri ucio gwaka wabici. Ngamukuira to marigwa ngiria. Akadathima muno akanyita guoko kaigua wega tondu muthuri mukoro hakuhiri karia maitu ndrokathi uria urathire tumete nyumba ya ihoero nake akinyumagaria ngona nginyia ngari-ini. I feel good to have fathers, but let me tell you, mwatu kanyu ni mugutuika sons and daughters. Fathers are guarantee. Aikoni mutuika ario na ari basi maithe nimekuoneka. No angekorwo we no rume waku ndungetuika a son. No rimo aku dogetuka a daughter. Gathikererie, you will not have a father and you will never be a father. Kere waregire we kwene kuheana gitikaheano. No gure Ngai operataga. Muigai wa Njoroge aheire rugano rumwe na ngemwitikiria ine rwimbo rutuike rwimbo akiugo harwa mwanake mwitei waingatire itumumu na ithua na itaigua gwake na cionje uhiki-ini tondu ari mutongu muno. Augire cionje ciherio kuguo nyitithani akurio na kunyuo makiuma magithi mathie hani muni na mutumia wake akiohanda ohanda nyina aciru itu ri ka mbere aciarire konje gatingithi magicoka ringi magiciara gatonaga magicoka ringi magiciara gataiguaga kana gatiaragia. Muthuri mutongu muno agika ke fellowship kenene gwake nigetha aini andu maine na meke atia kahiga gakonja gakimura baba ndiro ndungimenya guthie no ringi kinya hau renda hathio tondikire na maguru iga pate no ri sherehe ici ri cia Dithemba no ri ngurira maguru ngokaga hari orenda na ko gaka gataragia ri gakioya karamu gakiandika na gakaria na cieko ati baba tondu ndingihota kuga uria ndirenda ri no nyende tu uhingure kanua igona-ini riu ri igongona-ini riu ri ngoinire gati ahingukire agithi gaka gataiguaga gakiuga atiriri gaka kao karagia ri ati no nyende kuigua niki my brother augaga tondu nyonaga rimwe tari koina raina ngurira matuthi gukwino ni endire shoguo ndimuhe rugano mundu heo guturugano ni ucuwe ate top shota mundu heo guturugano ni ucuwe aikoro ni Archbishop ora muhe rugano omenya tiroga is an example na ni utari na ni dai andu aitu maundu mario menaga kwene ni magoka gwaku kiwe menete muno kwene ne gigoka kimenerwo gwaku nigumohoya be fathers be sons and daughters nigetha na inywe makanitha maitu muria murahingura kona na kona you'll have sons and daughters. Si mimi sasa watu wa kamutini wanasema mimi ni guka na mimi nataka huyu jamaa pia awe hooks na ninyi mtamfanya awe hooks juu ya kufanya kazi le daughters and sons nigetha muciarane nende ndiramenya ntoikaraga nake wera inyoyo he's doing the office work, deliverance or arrangement, the programming. I know nothing and I'm happy. Mimi nitakaa tu kama baba na mkwajo hapo tu tunasonga na mbele na yeye. What he did, he took the sprinter. Newe we hari abere the striker, arema sprintaga, arema rekagia mofira, arema horaga pendo shoot out. Lakini mimi nirudi midfield. Sasa mimi ni midfielder na mimi ndiye Sifuna. Tunajua kupanga kazi, tunajua kunyorosha maneno. Corona mwitekere tugie maitha maiki. Ne wega muno. Priesthood church. Aria maitirirwo maguta mathuri ya kanitha. Be good fathers. Be good fathers. Bishops, be good fathers. Nigetha mutikanete hurwo na maundu maria maritohagira mundu. Mundu tareke kwa shugo cio ringi Sammy. According to wa mbere inya mugwaja. Ama tusome saa 8 ndio tumaliza hapo mara moja.
inyuere nemureketie kuhuna nemureketie urathoma ki 2 Corinthians chapter 4 2 Corinthians not first sorry 2 Corinthians chapter 4 verse number 8 na Corinthian umenyage Corinthian ni mukorino na githungu mukorino wetwa Corinthians nekuhatekwo tuhatekagwo na bare ciothe tathikiriria mundu wa Ngai ate nekuhatekwo tuhatekagwo na bare ciothe no tutihingireirio turigagwo ni uria tugwika no tikinya tumetha tareke guthomera githungu ni kegega kuiguika ate pande zote twathikika pande zote twathikika bali hatusongwi tena tutindekagwo vio no tutingetindekwo Ngai witorotorana nawe wathukio ni uguthukio lakini hatusongwi sema hatusongi ngo egathi hau ekauga atiriri na twaona shaka bali hatukati tamaa no tugie na gutheneka no tutigakua ngoro in English we are troubled on every side yet no distress we are perplexed but not in despair. We are not desperate. We are not. We are not desperate. Ngai ari tomuragira hingo ciothe andu akurugama na ithue na andu agututua reverend ndo turenda gutua pastor umuthi ndakwira urabura gutua bishop umuthi ni ndakwira ati be a father asanti oka kwa bishop na mwaria bishop Washira informed me also about mira kwa bishop later you came to my place at home na nikaribu sana tena nyumbani and we talked with you. You are becoming a good man and will become a great man. Na uria tukugwikira haha na bishop tondu ni muri kaguo ndoigo maumite itena hamwe no ni tondu wi mundu mugi haria maumanetie na kendo moine ti hwari Ngai na mutwarire kungi na niwe wina muthegi ucio nikirona ndi na ngofia ire gwikira murane na ndi na muthegi tondu bishop witu eho no cio niguo wira wake nigwenda turie gitio kiu na andu aria maroya bloggers itu na reme online onania gitio kia mwana kioyu kuhe muri kawe gitio kia maguta make mami witu ajerira tiriri tondu ni ndi mwana wa Singomatha maitu ndukathia ajerira tiriri kahe gatari ithe gaceraga na tuhi turia twina ithe nigetha riro kona gakihurwo ri ukamenya mehia mau kahurirwo no mo wikaga no haria utari mukuhuri tondu ri thoguo riu wona gakihurwo keruta ati ko baba uma ho niguo ingiekwo no nguo yo rutani ucio twika wakwa cio ni cigo cia Ndorokathi mama Ndorokathi akinjira atiriri riria ugakora kihi o kiarika riaku kina uge gugukira kana indo gugukira ugetekera gituike uteithio waku no gagitua thoguo hey. And that is it. Tarure, I'm the Archbishop in the church and a bishop is here. I am a Bishop Joshua Simon na no igwa roga mahau kama senior na mudoyo ni mukuru kogera na kindu miaka 30 yeah but that years inaigana neta tu ndi mukuru kogera na miaka 30 neta tu ni atheria ni oguna tari 30 ni mukuru kogera kibande-ini na miaka 3 na riu niwe ni anamjeta senior to ni aretekira na hujetie miaka mingi but haria Ngai aginyetie ni hanene nene etiguo is this not wisdom keheke ukino nduri gitue thoguo uraigwa muthuri no ikaire tha no wadideka ginya kanitha uyu priesthood no yo register deda murumirira oguo ri deda kwaria ndiho deda gwikondo ndiho na deda turianire nake tunyuanire nake na ndari maundu maingi noga nutuka mundu ni ari weakness ciake ona ni tacio ni angiragiriria ciakwa na ni ciake ngamwirorera utababa but look at me uria ndarutitwo ni maitu ikigia undu kundituhira muthuri akiona thimu yakwa utuko ni amenyaga kuna shida ekwaji haria ari ukirira gwitana tondu nguciro na ciaritwo ni Ngai wakiri akiumbo hihi mithomere-ini ikihitana ni undu aciari kuria akiri na mathina makwa na aciari matiari kindu ona nginya niwe wetwarire Radani mwenyewe agithi guthoma Bible school niwe wetwarire ona ciritie ati acuka Radani akinya airport agithiro ni muthungu akimuria ndege cia guthie kwa thiiko aroria muthungu tondu aramenya kwari githungu akira muthungu I'm going to yours
gwaku muthuku karigo yours tondu ni kwara mura kwao. So look, ni nderutire guikara guo na andu taya na ni mabundithire guo niguo kugagwo. Ithe ndia muri help us togwire gitaguthi kuhoera mutumia South Africa akero na thina wa nyondo na kenda na menya githungu augira God heal akiririkana nyondo itagwo atia kirigu nyondo na githungu akiuga bless this hammer. Kaya honia hameo. Now nigatha njitikirie bishop okay, I'm giving you this. Nyita maundu maya mothe ni uri menya hama na ni ukumenya maingi andu aya amwe ni mekukufail na angĩ nĩ megũkũbetray na angĩ megũkamena expectations nyingĩ kũrĩ megũka ona niĩ andũ arĩa mangoraga nĩ aingĩ mũno na angĩ tũkahĩtania kana tũkaritũhanĩra to merĩgĩrĩire nĩ manyona na ngari manyona na security manyona na kĩ marĩ iheanagwo kanitha wauma ũguo kaneo oka ikara mwarie kuga ndateithagio kanitha ndũkũranagĩra ngari tũtikaga atĩa ithuĩ tũtikoragwo mawĩra macio na hatufanyangi hiyo mambo na tũtĩkaga ũndũ tũtũrendi. We are not here to trade. Asa, our church moves in the spirit. Na tondu kanitha ũyũ nĩ wa wĩta ũkũrutĩra igongona rĩ na ithuĩ tũka na wendo nginya niĩ mwene rĩ, I want to tell you, face on, we have focus on your eyes. He kĩhĩ gĩakwa gĩkoragwo Rũraya kĩhũri mũbira na kĩanjĩrire ndakĩũria macenganaga atĩa ngamũria rĩu ha mũthia mũtengerete nginya mũgaikara ngoru-inĩ mũkona aingĩ mombĩrĩirie goalkeeper amwe maragiria aingĩre na angĩ marenda kũingĩria ngĩmũria hau nĩkĩ rĩu gĩthia na mbere akĩnjĩra dad one rule kejira on Nigeria one daddy rule number 1 thĩinĩ wa football akejira etagwo eyes on the ball akejira rule number 2 eyes on the ball rule number 3 basi na nyinyi rule number 4 atukateri number 5 eyes on the ball bas hatirodoke reke maitho maikare mubira-inĩ reke andũ mage kũruta mahothe kana maikare urumo kana ndurumo tiga guthengia maitho mubira-inĩ maitho mangiura mubira-inĩ oikiraga ndomenyaga nginya ngoru ndamenyaga tondu maitho matimo mubira-inĩ aiguaga kugetwo is a goal ona kĩaroraga karigo wagera ku nduonaga ngoru akiwetha ona rĩrĩa marenda kũnyita penalty ũguo magaikara mũndũ wĩ harĩa nake karorura mũtharaba ahũre mbaũ ĩyo goalkeeper koroga urorete no angĩaga kũrora kũgũrũ kũrĩa kũrĩ hutia andaibaga na gũkũ mũbira ũrĩa kũu Kirinyaga Road. Don't remove your eyes on the vision. Maũndũ maya mangĩ angĩkorwo kanitha nĩ wĩtĩkĩrĩte tũrathime mũndũ ũyũ na tũmuohore no nyende arorwo ciugo ciĩna hinya mũno cie Romans chapter 7 verse number 2 number 22 24 ũrũgamĩtio hau handenda kwaria ciaku tondũ tũtigĩtio ro hanini utonya gitanda-inĩ nigetha ugimario ni ora wena nyura ne haha tondu njoy ni mundu uyiragwo ni wakawa ngai muingi. He is burning to do it since he became our bishop in office. I have seen him doing it again and again, and I have seen the Holy Spirit of God on his hand when we releasing the power, becoming a good son to the Father and becoming a good father to the rest. I'm so happy for you, sir. Romans 7 chapter verse 4. Chapter what? 24. 7:24. Yeah, 7:24. Hemu doitagwa imani ngai na ninyona akiona mandiko na rua. Ndiramenya imani ngai umuthi eko. Ndimwende ikare thi. Eya wakwa eh. Oh, ndio komurite ikare thi. Sawa. Eya wakwa niĩ mũthĩnĩki mũno na ũngĩkĩhonokia harĩ mwĩrĩ ũyũ wa gĩkuũ. Haha hena thĩna. Eya wakwa abothi ukahora eya wakwa hau niho ndĩrenda wanjie rĩngĩ na ũthi kahora wega. Eya wakwa niĩ mũthĩnĩki mũno no ũngĩkĩhonokia harĩ mwĩrĩ ũyũ wa gĩkuũ. Igua no kikihonokia woiya wakwa ni Paulo urayariria ararira ni mwiri wake athina mbere kuthoma ni ndacokeria ngai ngatho ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu gũgagĩtuĩka atĩrĩ atĩ niĩ mwene ha ũhoro wa meciria ndũire ndungatagĩra watho wa ngai no rĩrĩ ha ũhoro wa mwĩrĩ ndĩtungata ya watho
wa uhoro wa wihia nyiterera hau no thomage hau tukambe guthikiriria ndo hathie thuru hau hangi ndugatondoire ngoro ndaria haha mundu arauga atiriri ate uya wakwa nie mwaganu ri ingihonokio nu akauga atiriri nie ha uhoro wa meciria na ndenda muthikiriria haha na ritha witu ha uhoro wa meciria nie ndoire ndungatagira Ngai no ha mwiriri koina thina na hau ndienda tukiuga guo uikara rorete mundu wenda guthoreka no suspect mundu erore kana undore thikiriria haha ate nie meciria-ini makwa ndoire ndungataga Ngai no thina-ini wa mwiri ngoragwo rungu rwa watho ndenda mutigwe ha muri andu akiroho na andu aria matuthikiriirie ni tuhitagia na nie ndamwira ti tutingiota kuruma na totoria Ngai ungi na maundu mbara itu hero boto inaga ndio aria atene akiroho ha na kurino akwa ni mwiri boto tuga toinaga atiriri hinya wa andu aria me mwiri-ini umaga kwenda-ini na ni aroge tucokera ringi hinya wa andu aria me mwiri-ini umaga ndeto-ini cia tonua no ni aroge matioya mundu kurathimwo na gukena mundu kurathimwo na gukena Ngai mundu kurathimwo na gukena Wauga hau mbere ati hinya wa andu aria me mwiri-ini umaga cigo-ini cia kanua nikio ngirora bururi witu uria uhana thaa ici mundu mararugama mwena uria akauga uyo raisi anakonda mpaka masikio amekonda nalia kama panya ngwe akiraisi akarugama mwena uria akauga watu hawa wamenitukana miaka 2 wanaua watoto manalala na wasichana wanaua na mimi nitawajibu hawana mpango hawana nia hawana njia wana agenda wamenona mpaka wakikaa mahali wanaharibu hewa na kichwa karibu ipasuke ati na tumbo na wanahara wananuka wanaharibu hewa ucio ni president mwana yogi akarokerwo mwizi na muuaji mwizi mwana ule muuaji akakuka hapa mnaambiwa mimi ni muuaji nani aliua watoto na wakorio nani muuaji nani aliua jenzi leo fururi hana wakwa ngoma no ithue hinya witu hinya wa ndore me mwiri ni umaga ndeto-ini na ni aroge matihoyaga no ithu tutikugera njira iyo we should persevere Paulo augire ati kuona gukiriria gwaku ati wananagie gukiriria gwaku now listen mundu arauga atiriri nie ni ndetigirite Ngai na meciria no mwiri wakwa ni uri kawatho tagweta hau tathina mbere hau tondu wa maundu macio ri riu andu aria me thiini wa Kristo Jesu ti agutwirwo ati nehia ona hanini thikiriria mundu we Kristo Jesu ti wagutwirwo ona hanini ona ungigakora mundu ucio handu hatari hega ukamba ukaririkana hego meciria matungataga Ngai no mwere ni uri bara oguno kurukuma meciria na mwere ciatwarana mwere we mwena uyu unadunda kichwa na roho wa Ngai mwe fikira za kutumikia inadunga mugu ni kuhorana ati watho wa meciria na wa mwere watho wa meciria na wa mwere watho wa meciria wakawega na wagothikira Ngai ore Ngai iguru mwere ungitoria na wagutembea nginya gwetha rumu ni mwere tajira wake amuwatho wa roho uria utumaga tuone muoyo hari Kristo Jesu guone wake johorire ndige guikara johetwo ni watho uria warekagiriria hari uhoro wa wihia na gikuo ni gukorwo undu uria utakiahotekire ni watho ucio ri ni undu ucio wa kwagithio hinya ni uhoro wa mwiri ri Ngai ni awikirire ni kurekia muruwe o uria wake mwene ari na mwere uhanaine na ino itu ya wihia ati we atuike ndicho ni undu wa wihia agigetua cira na njira iyo ati uhoro wa wihia utorio miri-ini itu ya andu nigetha uthingu uria mwathani-ini wathano-ini ni urarituherwo ni gikuyu nyinyiri nigetha uthingu tathie verse 20 nigetha ngukuhihirie ni undu ciumbe icio
na tondu ciathiriirio ati itore ciagete kiene ri itiathiriirio nguo ciendeire cio nyene no ni undu wa uria ciathiriirio cikare uguo. Coka thutha bado verse 20. Verse 15. Verse number 15. Amu motiaheirwo roho wa gutuma mucoke kuigua. Are you still chapter? Is that still chapter 15 of Romans chapter 7, verse number 15? Verse number 15. Amu maundu maria njikaga. Ndiye ni hito waje guthoma kirira nda uthome. I told you uteithio na muthuri matuko mako ntirathi wega, but we kingongore tu uguthomera hau. Tugithio na mbere. They know the Archbishop the hero ne mwali guo mase. Okay. Amu maundu maria njikaga. Maundu maria njikaga ndikoragwo ngimenya. He. Riu haha reke ngwire riu. Maundu maria njikaga ndikoragwo ngimenya. Tondu ri uria ingienda gwika tiguo njikaga. Inde undu uria thuire no undu uria thuire niguo ngoragwo ngika. Atiriri ati what I hate to do is what I do, and what I want to do is what I don't do. So what I do is not I do, and I do is what I don't want to do, and what I hate to do I do. I never do. How the hell are you do? Atura wothe njikaga ni uria thuire gwika. No uria thuire gwika tondu meciria-ini ni kuri Ngai no mwere-ini kuri watho. Ngai muhunjia mweri atongirwo kinywa thigara arakarite kauga ni makanitha agucetie thigara ogwo athiete arenda ndo the morning agwire agitungana na mushirika ukorehaga kana gake kaicete fife kambata gakirie kuriga makimura muhunjia tondu hora mwana uyu akigwa ngoro-ini yake hoya akimuda thigara agite kigirira mwana moko akihona tondu wa mbere uwe gwikaga ni uria thuire gwika. Oge akoreire tu itu makinyetie nguo haha guku bara makiendia ciero ciao ogwo tiguo mendete gwika no he watho wi thiini makinyirie hau. Ukigatungana na pastor witu Reverend Kagunya mafio omwe nyumbera rauma ni bed and breakfast kiroko na wone mbere yake heka ile tukarahiwa ndugecire ni aca no menye ti Kagunya ucio ti Kagunya haha arenda uriendaga gwika no kuria uma ni kuria atendaga gwika no cio mauma nake tiwe kwendete gwika ona cio gutigwe kwendete gwika no guo tiguo guguthiete eke na ore ure tondu thiini wake kwina mwiri ukuagwo ni watho wa kwihia ri ogwo mwona ni ucio ti Kagunya ni mukamuona Sunday tucokere ringi ati ni amu maundu maria njikaga ndikoragwo ngimenya. We buru tondu tukimenya ni wewe mwanake ndio na inyuere. Si mnajua nimepitia kwa mengi. Ni ngoli nyingi. Nimepigana ngoli nyingi. Tinie ni mbaya. Ngori. Tinie asa ukikira igwa hujia yothe te mundu rauga ati ni pregnant na ni muhujia rekiri ogwo mutiko yori undu munene mundu ucio ugwa rekire tiwe ni mwatho wa mwihia uria wathanaga mwiri-ini nowe niendete Ngai ni ariraga muno mbere ya Ngai na akira Ngai Ngai ukigicamania na mutumia witu wa Dibora wa mena itaba yaha maone ni hindi araigwo ni ngari ya haria uma na arora kona ti mwega biu na ona ndacokete no mo biu uguo ona no akugeithete mathana akumio Ngai athiete tiga kumucambia ucio gwa gwikaga tigwendete ogwo tiwe ni watho ngituraga thiini wa mwiri wake no meciria makemekwa Ngai na mwiri waku arekia kwihia mundu neugaga ni nyendete Ngai na ni nyendete Ngai ona nginya hindi na mwiri uma mugwate migwate ni no ngwendete Ngai ona ngithie kou ni mwiri gwatirwo migwate no ngoro yakwa endete Ngai
ndiramwira guo nigetha yo atuika kuburi ya kura no ni ndirenda mumenye atiriri ni Bible twathoma mundu wa Ngai mutikamwethere macira mutikamwethere igenyo kuri andu nginya thiko ici mendaga tu muhuro ga selfie gature nditha iki na mundu ni celeb ni worshiper wa milele mtu ataiba nyimbo nyingi a mover. I have known him for quite some time, though we have never been so close like this, but I know him as a cool man. Na ndagiaga mahitia ona mutumia uyu wake mugera kumuhenda tucio uyu muhei tu na kyo yagurukirwo akahoyaga Ngai mutumia akome kafa fellowship iraihe amokore toro tondu no ekumuthukia mutigathukie mutumia uyu tondu utire mundu rumwe wi hinya mbere ya mutumia ni tutire na wakwa muthe dikori icio muno rekejeri horo my friend no no we ha ora ne bishop witu munene muno munene fio no yo ni mama Shiro my friend uyu e wiki no atutunye oria ginya ministry ini uyu iwi wiki rĩu mũrorage haha inyuĩ haha mũkamenyaga ũyũ mũmũrakarĩtie na mũmwĩrĩte maũndũ makũmũturia ngoro ũyũ nĩ agũthiĩ nĩkĩo ithuĩ niĩ nyendaga gũikara close na mama Shiro nĩgetha ngĩritũha ũndũ anyone mbere ya kwamba kũnina ũrĩa ambe oke kũrĩ niĩ njĩra wewe baba nitakung'oa hata wewe hata unaenda. So we are good friends. Koguo na Bishop Mwangi no ũrĩroraga andũ aya nĩgetha ũgakania aya me haha wasikuja haribu huyu mama Bishop Joshua tondũ marutaga nake hata wewe kuti mutiri gutari matiro kamaguo muci wothe ni uri bara ona MS State House ona keide mura muci utari bara ona mutietwe muci utari bara thino no umwe tu na ni ndiwe okwa pope tondu gutire mutumi kwa pope tondu gutire mutumi koroko ina mutumia ona kuona kukire bara mundu ni mwene ukira ukamenya mutumia murana ni iri hwae harari to hanini ukamukoratha iria ethambaga muthi kanitha egarura na arora na uthingo ni ukona tutirathoma kimwe nawe umuthi riu nawe keihuria ugoka bata no kumenyerera ndukauge ati Yesu ashindwe yo tukanairuo kugana Mungu ashindwe sana katika jina la shetani hujua watu kanairuo go crusade Mombasa to conference Mombasa kiugo guo na Yesu atashindwa akiuka katika jina la shetani acokire kumenya nikie kugaga ni mundu umathina-ini koguo mami ona where you can do what you don't want to do ona no wike maundu rira karago kauga na tini na niwe gakera muthurio no guo ngwirire tini na we bishop maundu make makinyokera mama na gakorwo ni handu hau matahau maciria makwa makorogoro hariwe no hihi mwiri nirorire mire Lincoln no ni ndoranitie nyitwerera ona charity uri arathekerera I'm telling you, this is what it is. No, kore ni ugire kiugo out of anger. No, kore ni uthire njirira tauma uthire. No, kore ni heirwo ndeto citauma ciaho. Tondu ni andu ingi tukoragwo tutire hamwe. Hatire andu ndera undu directly. Ni andu matwaragira ngi. Ona munene raugaga, ona raugire, ona rekaga. Nie ndire wa ODM. ODM ni aramenya uria baba ugire agikuna matiare na keidia. Na kore marauga baba alisema ginya wi ni ugage meragirwo kuri baba. Tondu ni ndi mwari ndiwe mukaka uga ndiwe mau baba ugite ate ginya mathaa guthiko na mathaa 72 hatiri hado ugite uguo na maundu mando ange mukikuja kuambiwa kitu ati bishop amesema mjue si ukweli hawagopi kukutafuta ataweza kutafuta na ukuje mkae chini lakini watu wakupeleka maneno utawakuta huku lakini mimi nimewaani tu kama mzee don't mess this man Ngai to darutaga na moko make ori arutaga na moko mando hedo igwirete chega inategua kwa gwake kwa wera-ini maundu mothe ni marugamaga ni andu ikurukageria guko kumage kama maundu respect the men na inyue men of God kindly handle these people good bless them be a lion when it's be a lion na hedi na murekeria ndari hede ya kurikira tu kwa hede Bishop Joshua regeta uka kanitha akenjira teithio ni Ngai kwaga gutuika ndari you want to be an ox kehujoro wa ugiru muritu wa kinderi wa kindume kwa hede tukufatara mau tukobatio ni nderi na kwa hede tukufatara kazi na kwa hede tukufatara thayo hede no troda a man in the house a man rather kana ciana ni ndere korira muthenya mwaka hega kwa kanini kai itaga Bishop Mwangi ate ndigatware itagwa ate moro eno iki haria Garden City I think ni Garden City
ndiragatwara ni ndio niko ndiratwarwo indo iria aretirie na haria hothe kwanja nitakondwa imathia na nyina araje tutani hivi ndamuria what do you want ati sijui aliniambia ni kuwing to wing together gatsui mathaa mana ndirari moro ndoro nirira na kwathia ku agacuha ngimura tuthimu cakaja ibabakia ire tugathia hau akaja bengoche hapo ageka ndakora hey kumbe there is a time to be a father, to be a man. Nigomuhoya ndukeherera mutumia waku muno torera ko vatara ta muthuri nawe gatwenera wihingite niwe kurituha ndukehingage matirivo mau na mukorio mukire kimwire ni wamba guthie kana nigo korwo ko mucino ndurathi kundu no maundu ma mfataro yake ni mamba kurugama ni wahinga mihaka na waherie wanja cia ndege hakuna kupaa wala kutua todo ndikwenda ningi uthi wa gwitiririo maguta muhonokere kana ginya taburuki ugoko gwa kunyito kugwa don't touch the anointed don't touch ndugeke maundu mau madam ona ni ukomenya riu atuika ithe wa andu aingi ona korwo tiwa kanitha priesthood we have become one, we are good neighbors ithuĩ tũrĩ athoni tũmũhĩrĩga ũmwe kuko ni Empire Family of God Prayer Center Church kan undu cio umenyererei na mutikamenyeke bare ngiciume na nja ni nyonete ratakwa aria maranagira mĩciĩ yao TikTok na Facebook mutumia uyu maroria ni guthire ni twendana ni twatigana tukurera ciana tutikurera wakoro mukurani family yanyu na Facebook it's a good as dead cio ndeto tigana cio cia kupostiwa family aria cia kanitha wachana bibi ametoroka atarudi nini story mob ona Ibrahimu akire na Sara no maritohanagira ona ndwirwo ni Bishop Joshua regeta kuhe gitumi ya Sara ndimuritie tondu ni muthiology akanjira kira kiandikitwo Biblia-ini ati Sara ndathikirwo kwa Ibrahimu no aria nyina ni mamwandikire marua makiandikire Ibrahimu makamwira ogikuruke mukagwo ni ahurukite ni Ibrahimu athire kumwetha kuri ari orite tene kwa Ibrahimu na akarire ni Ibrahimu gutwara mwana kirimaini uyu mwarimu wa theology jerire Ibrahimu agicoka tondu kihini kiorire gikimutiga iguru andu mugacokira na mwana hidint kimwana gacokete tene gatigire itha na ithe karire wiki ithatu ndaikarire muthenya mwere irite agikuruka na kimwana ni giakinyire kiorire nyina baba uma kunjuraga andekia ndona guthukira nyamu ingi no nyuma muigire rutara-ini nyina mwira niguo gugwikaga ni kianjerie ni murathie na kuwa ngo na kuwa mwaki na kuwa kahiu na ndauma mburi morio ni noma makiumagara Sara ndari kwa Ibrahimu according to theology ira thomithitio ni mathomaga no na ninga kora the Bible it is written hari akwiriire ni marwa mandikirwo kuri Ibrahimu agithie kumuthika so these things are there Ibrahimu ikinya hende mwiruti wari wa wira konde makionanite nake Sara augite na akigia mwana wetagwo Ismaili ni acokire thutha ucio Sara agithie biu akihikia mundu wetagwo Ketura thikire mwarafu Ketura ni mwarafu gwa thikire nyina wa Arafu I don't know these guys are the origins I think he was atumia cio mathiruka Ibrahimu itha witu wa ruriri athĩnĩka mutumia ogwo niki nginyora ndanakwira gwake no ria waciarite kangi ni aingatirwo ndari gwake Ibrahimu arari kiugwo niki this is a big question ando agai wera ni muritu kwenda kumwira atiriri moino kamuthome Paulo augire kai Paulo augire ni maita matatu Bishop hiu unengirira microphone yake na ndiendete maundu maya tatengera riri John Joshua uramwita u witirwo atia mwanake Akorintho wa keri 11 na ndiguthoma ringi wona ndathoma hangi mundige nyiki ndatiga eherie no ha mundu akamukwanju akamodo ndutengere Korintho wa keri 11 ni guikara muno gathoma mundu wa Ngai Akorintho wa keri 11 ndekire ngeri kiu ne mona gicokia mondo ni kwechiria mundu na ndirahe wira ni fast no ni agicoka njokereria thina ati ni mwari wakwa utumite na riu mwari ucio ngicoka njuge ni nguoya ni ndugamano kana Bishop ito no gikiuga mwana acoke mucii
Ngimugira na bishop. Okay, dada Akorinto Wakere 25 please. Kigo kauga ndanahorwo na thanju gatatu. Tatekeri kurogama hanini. Bishop msiamke. Inywa tu. May God bless you. Tathikiriria hii. Ani atugatiri. Tathikiriria haha. Ani tugatiri tu mamirogama. Mamu. Uliingia kwa hii kitu. Kondani kabisa. Tathoma hau. Na uthome na punch. Ndanahorwo na thanju gatatu. Ucio ni Paulo uraheana rugano in the ministry. Ni kuri history tecio ndakwira ati no kora nginya mwiri waku ni wa gutwara kundu utendaga na gwakia we korogo tigo kwendaga. Ngai witu aromurekera haria twanora aroturekera hakinyaga handu muhunjia kaigua mahinya ma kugoithia andu ni ndiramanyita ugaikoroka Mombatha kararairia-ini na kungithira muini daruo-ini ugicunwo ni nyoka ukikora raini maini na kufikishwa katika daraja jia panda jia shuka jia nyembamba jia pana kwa milima na mitito. Ngai witu araguteithia maundu mani manakora andu na ya undu ngumuhoera umwe na tondu kanitha witu nitwitikirika kuria Ngai. Bishop ni tukwara tukihoegera andu aya na tumetage kaingi tondu ikuo ciahunjia prematurely nikio hinya giukite thaa ici riri kanitha urahurwo ni kubangitwo hunjia kuninwo na gukua na arĩa matakuninwo na hinya wa rĩera-inĩ anga yao kunyitwo na milima mapepo ya milimani na mitoni ni mekuninwo na mĩrimũ ya kurwara na setting cia kuheo poison. I always warn him not to be eating anywhere. Na ndimwĩrĩte tuko maita maingĩ because even sometime ndamwĩrire ndũgathina ngari and what was to happen was bad. Na no Ngai wanjĩrire. You must be very careful. You are coming here, you preach, you pray, you sing. Gaya move. Ndugecire ruthe meguthikiriirie. Hari angi mararigwo ni wa kanitha uriku wamenerwo kanitha. Ni muka wao wamenerwo muthuri. Ni ari mwana wamenerwo mwana. Ni muthomu. Ndeto icio ikiurio koneka mundu uyu akue. Ngai witu ari na Samson akimuna ihindi akiroga andu ngirigiri. No haha hari drama, hari ugwati. Ahora kiria thigari ti andu thigari GSU ngirigire na ihindi ria ndigiri uguo magwa thi agikora ni orwo ni hinya riria twarikia mahiga kiungano gya thiko ithatu njira muthuri uri uthi wenda sasa botige kinya na kinaki tondu maria mothe weka wariki kuda andu ngirigire ona we muthiru shukari ni muthiru mwiri glucose ni muthiru mwiri karori se hatire brain ndĩreciria oikaire o coka wĩra oroke huduma urendwo kwire hau uinuke muciĩ kore mwana mũrwaru uthio kore marwa ma thukuru kore marwa ma bengi maroni no hano wakinya no kuharagana asas ironda cianda marigirĩri nĩ ũtuĩkaga na mũtungatĩra akwire akiona TV ni ataroragira news. I want to tell you mutigetikiri uguo ruhindi ria ndigiri ria rikia kuraga andu aya ri Samson aigua ni ego kwari aikiri hindi riu kou ja na kira Jehova thara ndigakue kirorora mwena ucio iki hindi ria ndigiri ukabushu ehogora ni o haumire githima agitumuka agigita lehi yari ministry wa werwa magegani ora wakuire he had that ministry to lehi ministry tothondekete nake ati nari hindi ria gwa akikora mai amanyua agicokoria guma mbere Ngai aromuhe lehi ona inyue rira mwatungata wira raigua ni ugukua tondu no urere ciana orire yathi ku graduate eno cancer orire mwire tu kwena hiki no no kuguru hindi rathi kwenda kwena ciana ikiruta wira ni hoka murimu rira ukigururwo ngari rira wina wheelchair maundu mau makoraga mundu after winning very many battles. These retaliatory demons, they just put you down. Nede muhoyagira na muri ni hoyagira oro nani apostle wa witeithie nina kuombea sana and I'm happy you are a good fighter. You are a good fighter. And after every fighter
he wins, kuna mapepo yako da kuonia maundu na gukwera na no athira akona wathi tondu ona rathinika nundu wauna asha ukuwa mtu mzuri. We don't curse. Damura, you don't curse sons and daughters. Na good fathers, as I want us to be, fathers here and mothers, don't murasi ya makanitha. Mundu ogi makanitha ya muhujia waku wedete, kana muini wedete na umethi ministry na darumane na deke atia, akorwa kirotu ogu. Mie hakwa thiore yakwa, tondu de mundu wa psychology. Na ndathikiriria ari ara maragia muno guku thi. Maugaga atiriri, father mwana ngiura athuri matiro magirira ciana ndokimurumirira toguo mundu gwitwa para Ravani arumiririe githito giake kina mwari na riria mwari hari akihithite ni amenyire baba no amonire njaga agiikara thi gateini uri mutugo wa Yahudi ati mwana muri tukaraga thi ndangiukira itheho aikore ihinda-ini riake ria mutumia ona ithe mwe na ikaira thi akihituka ni ekomenya ihinda-ini riake na gukira hariwe ni thahu nikyo mwiri tutarutanirio kindu ahithire githito oguo nginya Ravani akira Jakubu ni tukirianira riu tona ke Jakubu ni kumurita rora wanyita na mundu gukunjurage ronani makirianira o githito kina mwari bara cia cenjiri hau umwe wa ndaringire roye mukuo ndemuoya atumia acio ri ni githito kene makuite ogiuma kanitha stop about where you are stop ogithiokire oigwe ni ukwenda gucoka mundu gwitwa muthuri aga guka gukurora ri baba wa mundu anaga gukinyira mandiko athuri maugaga na literature ciakwa ciugaga he maundu meri muthe atekaga he will not follow you no ndagihinga murango asa sons and daughters must get the door to home open without much questions. It must be open. Number 2, thitima ya nja ndihoragio kwe mwana worire nigetha agituiria kwari kwaoha tondu turaire maine na hiki mare ngurwe na meka atia mare nyama cia ngurwe na bia ceke na icio cia thabu cia thira aroka nginya ndaramenya hao haria no kotuko kuhorie tawa mwana ni ekura ndakimenya riku. This Presbyterian Fellowship Church, and we give you this thing to do as a father. Ona wara kara muthunya muri ara karagana ona ne tuli rohanagira nao we ukamenya baba wanyu ndungihura na mamu wanyu ndungihura niwe wahura ra udi ukore muthenya ahorerie mami ni ahorerie mundu acoka kumucino kaka ha ukiroraga kono na tiko hingi na thitima tihorie kuja no uri thijirwo. So I'm teaching you to be good fathers. No koro hede ya kukoma wisiba hede ya kurikira wederi hede ya kuruta father kuruta wira na hede yo na ko hede yake ya ndegwa ya gushiba. Mimi nimalizie hii nikisema kwa hayo mengi nimeongea, nashukuru sana kutoka kwa my Lord Bishop Mwangi Wanjiro ni udo wa kuhe this chance to come here na invitation ya Sammy. I salute you na ninasema ni asante hata kunialika kupitia bishop na hata kuja mwenyewe kunialika tena kuwa na bishop wangu hapa. Hata huyu akona mafuta yetu tulimwagia mafuta kuwa bishop Damae and still he's my senior kwa miaka lakini mimi ni baba yake. Tunaenda hivyo na togothi oguo no mutikana reke father asiaya magakua mari arakaru matikana reke akonu kwenda kirathimo kiu giture te athoguo wa kiroho no reke amenye mathina mari uragerera andu aitu nayo ona hujio ndi nao ni andu moyi wira hakuna mtu anaweza ongea na yeye siri zako hapa to nje. Bishop aya no urute mutu guo uyikora te Evangelist Virginia Reverend Virginia newe arahairwo jeto ni muiritu uyu aramuravia tondu Reverend na tuliarika kanitha-ini no ni mutumia mbere ni thikite ona ndironire ni ndenda gutherio ona hekire mundu mwe wehirie Mombatha muhunjia athiite bafu agithamba bafu muiritu akiingira na bafu cia jana yo Mombatha bafu cikoro cia ja cia guthondeka niguo na makuti muiritu akiingira wa hau muiritu muthaka na muhujio atulite neanite kwa Ngai okay atulite neanite kwa Ngai esirite no Ngai watu moyo na riure bafu ri githe ndoe mundu ethamba na thabuni bafu igwaga ku mutijere we thamba na thabuni ndugwaga thi
thina waguo ni unyororokaga riu tondu mari ari na kwina thabuni ri makinyororoka no ni thabuni manyororoka ri ni makinyororokire ibu apostle na manyororokire ni thabuni mari o eri mau mari muhunjio uyu ni aigua tha muno na ndimurire ni ndire cogo ndimuheturukano ngano mundu heo ni ucowe ndirakwira undu njui mundu twaruta wira nake na mundu ucio nyambe ndimwire bishop wi maundu ni thamara kareka gaikara the tu no reke njuge tu handu-ini haku ta imagine mwanake ucio tonde ndimoya akihunjia muinjiri ndari mutumia he was not married etaga andu otacall tukihunjia nako boboruru na nako na ni ahunjite kinya Tanzania nako arogamite ugu eraga ngai atiri hindi ya otacall baba ni ndarekia kwira andu aya oro waku na niguo ngomeraga woria ungika na woria wikaga na waya maumira haha arwaru na icio je na ithua ti wira wako ucio ni wira wocio wa mbirwo muti iguru na nie nguhunjagia horo wake kohonania tinie pati yake ni yakinya nawe nie na ni andu aya ni ngumetete wa marikiria ni nguka ndimahoere aco akorora mukawa kera ngai ndi mukawa-ini uria ngenywa cai warikia njuke agakura boyo yaingiraga mukawa mukawa kaigwa bukuru sedini mundu mahurutia ni arugama ni ajia gwitwara mundu tararia ni aria na mundu cai aranyua arikaga koguo na riu ni mwarekia ni mwathie ni wega ngai ni warekia waku ni wega muthi ni ngurikia wega mwathani tu Jesus Kristo ucio kumbe guku kanitha warahunjira ndikugweta ni kanitha watunyarira muno ithui turi ahunjia nini Pentecostal churches kanitha mutenda kuigua andu angi no tendaga gutuona wanake ucio ari wako ni ndorite tene akiciria re muhunjia aumirira githia kira bishop umwe bishop kurathire na muiretu ngani arangora ndi bafu ngithamba ndurari wendi wakwa na ndirigwe ndi guilt muno tondu mwiri ni uratwatirwo migwate mwiri wakwa ni uranyitirwo migwate ni mwari ucio na ndirigwe ndikihunjia ringi no hoire honoke ngai honoki njoke wira muhunjia ucio murire mehia mau ni manene muno na ni bishop mehia mau ni manene muno hewe he thiku 14 wambe witherio kihoga ngai ugoka nguteithie akireka mwana kiathi agita munene wa dini iyo kamara pastor mufeari arekire na marako metera muire tu bafu bishop yo nake munene arutirwo marwa akigamba sakirito kanitha ciothe pastor mufea na igato na wihia wotharia na umaraya arahuragira kioro ta imagine na ni mu bishop gukorete wiki woka weruta nguo nigetha kuhonokia uruini kadeo reke inde muhoro watha nikyo ndiraugwa make faro uga atiriri ni muni na andu aingi muno kumutwara wa Kristo ndu ta 10,000 no maithe atumia mutikishira matikona bara meshi yao ona legenyo na tukundu tukumira na ikuru kwa nyita na jamu ngayoragia na ngoro nimegukora thuri muoyo mekumakora tondu atumia taya mena gukubara mundu ataraka kugama ngai magithomo kiagira ngai no gukora itho wange ndokirite akinya rubura ruragwo ati ndakinya ko ngore makomete ni murume arauga kora komete ngoro yake kihoru kaide mwire bishop uri andikire marwa kanitha cothe kiuga muhunjia niekite mehia niekomete na muhiki na kumane na riu ndakahunjia na kanitha uringi ririonire marwa mau ahaicirio riri pastor mufea kiroko akiandika noti ati tithero ni ndakwirite wira wakwa ngigathira ni ukahingurira murango nyinuke na ndiri kindu ingibatara gwika ogetha ngui no ndikuruta wira ringi na ndingiruga mathoni-ini cio ringi na ndingiorotwo ngirumithanagio nawe na ritwa riaku riu utanagira rikinye okireke nyinuke akihaica uriri agikoma na ndokirire the spirit of God took him to rest na akaenda no death no suicide nothing he namarwa kiada ngai uguo and he just went bishop no arutire wira muru why did he have to do so nikaragwa atire dana horo maita matatu dana horo na thanju gatatu ona ngihoro na mahiga rimwe iria-ini ri marikabu abotige tabiriri hau hambere ringi nyita ciara dana horo na thanju gatatu mahorithwo maita matatu na thanju na ngihoro na mahiga rimwe mahiga thokoretwo rimwe marikabu iria ciana ndwara
cieheire gatatu merikabu ciana hehera gatatu maita matatu merikabu ciendete komunina maita matatu nyitau na kwehinde ndararire iria-ini na ngiroka gutinda okuo ndanathie ng'endo nyingĩ na nĩ kaingĩ ndanona ũgwati ngeringa njũĩ na ũgwati wa atunyani megũkũ kanitha-inĩ na nja na ũgwati wa andũ a rũrĩrĩ rwitũ tabotiga hanini kinya atunyani me kanitha-inĩ nĩ ndĩmwĩra harĩa matuĩkagĩra ona korwo gũkũ nĩ kĩũngano kĩa mũthemba tũrĩ Biblia ugĩte atĩa we mũndũrũme ũrĩrĩaga thithino ya thaa ici nũra thithina gũkũ neni he kĩndũ mwamũrĩte gĩakwa ndĩ moko-inĩ ma atunyani tondũ mũndũ ũrauma thithino nĩ warranted to it mũtikana hostia hunjia kanitha cianyu mũtarĩ na indo ciao cia kũmatuga mũndũ ahunjũria hau hunjia coke inũkĩre ciana ciake ikarumaga Ngai ũcio tondũ ciana norio baba nĩkĩ mũthitara sausage nyuma kanitha ciana ikaiga gwa kubabathiaga nĩkũ kũu mũhunjia ũtangĩinũka na kĩndũ Ngai aromũteithia hau tokinyete 10 kĩngĩka na ũgwati wa andũ matarĩ Ayahudi igua na ũgwati wa andũ matarĩ Ayahudi nĩ ciakinya 10 na ngakiona ũgwati matũũra-inĩ nĩ 11 ona werũ-inĩ ona iria-inĩ na ningĩ ũgwati wa andũ arĩa mahenanagia atĩ nĩ ariũ a ithe witũ number 14 nĩ brothers and sisters. Be careful. Nĩ ũrĩona mũndũ ũitĩrĩrie maguta tũgũitĩrĩria arũngie kanitha ũngĩ na microphone kiugo kuu ararĩ gũtirarĩ Ngai harĩ ũmwe warũgamire umĩte gwakwa thutha wa kũrera mũndũ kũrera nginya confident deliverance confident kĩndũ kĩngĩ ngĩona handũ haumĩra kamũhu kamwaki na kabura kanini ga tũbegũ na mbegũ ciarĩ cia kũrĩo ciarĩ cia kũigwo kahanda makĩguthũkĩra makĩrĩa rĩu thaa ici no ũcire ndereba wa safari rarĩ thabarĩ iria arathiĩ for nothing ndauga atĩrĩrĩ nginya kũhenio nĩ andũ arĩa metuaga ariũ a ithe witũ maũndũ mau nĩ mongereire maũndũ mau nĩ mogereirwo mwenyu njũĩ no rĩrĩ kĩambĩrĩria kiugire atĩrĩrĩ mĩrĩ atĩ gũtindĩkwo nĩ tũtindĩkagwo no tũtirĩ twathongio nĩ tũhinyagĩrĩrio no tũtirĩ twatega tamaa stand there nimeshukuru sana venye mmenisikiliza as a father to advise asanteni na mimi naomba nanyi pia mutasikilizwa tugai jaba ko protect makanitha manyu na matale ngwatana na priesthood na matale empire be serious follow this and always be close to the father mambo ikigwa mingi unaweza kusema ni ndathimo kuri ende just do that leo mwambia aratuire gicagi atura gicagi angare wa ndrokathi wa ngara mwe hu gicagi Nyandarua na ndi Nairobi guku faina rĩrĩa maũndũ makamarari tũhira rokire kwau kwa mũriũ araikara wega kwa mũriũ etiguo koguo rorai ariũ anyu oronao mũndũ arĩkagĩria kwa mũriũ kana kwa mwari. Mimi ninashukuru sana Bishop Mwangi Wanjiro na ningeomba msimame nyote msimame kwa hiyo heshima ya askofu wetu mkuu ndio niwaletee huyu mtu wa kusukuma injili, huyu mtu wa kusikiza mbinguni, huyu mtu wa kusikia roho wa Mungu akinena, huyu mtu mwenye anaelewa karama ya kuongea kwa ndimi, anaelewa maana yake. Ana maana ya kuona alama zinazotembea kuchora chorwa. Ana uwezo huo wa Mungu kukataa hii na kuibali hii. Ana uwezo wa kusimamisha mapepo ikasimame na iondoke. Anaweza huo, Mungu amemjalia. Na mimi naomba tu huyu bwana muende kumuombea, kumshikilia, kumkumbuka kwa maombi hata kanisani senyu. Ado wa Catholic kila kwa madhimidha ciao ni maririkanaga Pope na Bishop wao. It's always good to remember. Ngai witũ aromumenyagĩrĩra okorego tha mumete Ngai amũrathime muthina mbere kũtũnyitĩrĩra kuangalia macho zetu na kutuombea na muona mũndũ witũ agĩka maũndũ kanongĩ ririkanaga no okorwo tiwe nĩ hinya wa mwĩrĩ-inĩ ũkorwo na kũu wanyitwo mĩgwate no warekio nĩ etigĩrĩte Ngai witũ aromũrathima. Oyai moko manyu igũrũ ũguo tũhũre rũhĩ rwega tumkaribisha askofu aendelee kufanya ibada. Ngai gongo